Mulisikia Nyaii cousin? Ati hi cousin. Ukifika Ukambani Nyaii cousin. Reure. Siasa. Politics. Unajua sasa siasa imekuwa moto. Inaenda inashikana na inakuwa moto. Actually we are looking at a scenario like the election is next month. Kulingana na projection ile ya siasa iraoka nayo ri. Yes. Ni uhuthu campaign ya tene. Yes. Tondu ekotha ici 2025 na te barisa cie hau. Yes. Ne kuga next year will be a full campaign year. Yes. Na kwa ndo mekuigirira siasa tha ici mahome. Yura no getakinyite. Na muno siasa muno ndahoma mata. Homa aha. Kimodo. Kiodo. Tondu na wandu ni makuhuthagirira kiodo wega siasa-ini. Please nitumuriagira na wendo. Na siasa-ini andu matiri itha. Yeah. You see, in Kenya we assume politicians have our money in the first place. And in some cases they do. In some cases. No, don't get to explain that kule waruta B. And it's do they have go. So it is ideally our money. Yes. You know, don't money have from public coffers. Yes. Or no giko adiketo miaka 15 gutire mushara ugikinyia B. Hai. Olutero wako. Gutire mundu ugikinyia B. Yes. Ona president na ndo okiri hago iria nyingi. Yes. No siasa nacio nĩ cirarehe mwaki tondu mirengo nĩ reiga. And there is someone who is slowly taking over from Chuma Wodia level. And that someone we know him. Raila re. Here boy na gwatiriri. Ndeinagira ihogo itamukori kironda. He mundu rainira ihogo. Raila reu ni ajesie kuinira ke ihogo. No, his place is being taken. Yes. In a hostile manner. And he's trying to redeem. It's not working. And catch up. Yes. Because there is kuna nguvu mpya. Ndio wale mufira ona weku wao. Yeta okay. Kadi. Sab. Yole sab. Sabu ekagwo. Ukona technical team maikarathi. Makarora makona mundu uratu matufungwo. Ne pasueri. Kona maru kama maikare fari. Tia sabu. Yes. Leo Raila ne mo ore sabu. Nemo kuso. Ara ulo sabu ne mundu the least you would expect. Because how do you tell me mtu ametoka mlima anaenda kutingisha Kakamega? It's only Raila who used to do that. Na Bungoma. We Raila kaagi jamura ngana ta kwa akiraudi yake. Never mind, they never voted for him. No na okay. Da ado wake. No, some feats were being done by Tika Wonyalego. Athi yagi nya coast. Na ikaba. Kila mahali. Na otia tikidwa heanaga. You see, when you're in the opposition, people don't ask you for a lot. Asha. And I think Riggy is also riding on that. Kwela opposition ile. Siasa ya opposition ni edito. Yes. You just have to fight the establishment. Yes. Period. You just fight the establishment. And the establishment always has it's a punching bag in any country. In Kabense diagama hetia. Yes. Anywhere. Even in the most advanced of them all. In democracy. Yes. Wewe uko uko kuna mirengo eri. Eno ya tamu miena eri. Kwena 1 na 2. Yes. Leo 2 nerakinya gatueka fari moso no. Leo 2 na nerenyerio. Yes. No leo ko. Mweta ndio na mutumia. Mutiara neria. Oko no break the ice mwe gadi kana wherever. Okamura atiri. Tanegeri icungwa riu. Wewe mbona kuere ile story icungwa riu ri. In that situation.
Kadodo kĩarabia kĩu atĩrĩrĩ. Hi Makuso. Hi cousins. Hi Makuso. Makuso mko sawa? Nimewamiss. Na kaka nyenye cousin. Nyenye Kuso. Nyenye Kuso. Nyenye cousin. Kuya na ungechonoka. Na doki. Nyenye cousin. Nyenye welcome. Nyenye welcome. Na kĩora lero nyenye. Aigua guakaroria. Na gathika hora. Hi cousins. Makuso mko sawa? Mko sawa Makuso? Na wapenda nilikuwa nafanya kazi hapa. Na ni hapo netoramenye ni ahindaga. Sio nilikuwa nakuja hapa kunywa chupa mbili ya kupata usingizi. Si ndio Kakamega? Si nilikuwa hapa. Hi cousins. Nyenye cousin. Mobajo. Mobajo tena ikarake rote. Leo garege. Yai. Ni aroria rĩngĩ na kũgweta. Auga atia. Auga nĩ ũrararakwo. Nĩkĩ? Nĩ kaũkuso. Shira kou. Kiaza rĩmwe ngaritura bro. Na nĩ ũndũ ũndũ ũngĩ. You can do nothing. Nĩ ka street law. Nĩ ũkũĩta mũndũ rũhĩ wĩigua wanyotoka. Rĩu no rĩ. Ĩcĩ ithokire. Yes. To ningĩ waria wĩ mũrakaru rĩ. Ati watu wa Kakamega mnasema nini? Unasema aje? Nĩ ng'ima. Ona ko mo DP arari. Oh, mo DP. Oh, prof. Wiki no koretwo kuria gitaro gia coast. Yes. Ira arare kuria Taita Taveta. Juzi ni riari Tana River ukuhetwo cuka. Na watu ari macokete gutumenyerera deputy president witu muno kumumenyera. Maramuhotora nginya rithu. Na maramuhotora akiaragia. Ara na bimu safari. He's trying to look the part. No, Kendek is a very good person. Negorio. Negorio. Oh, ne muthuri mwega. Aradiru nado. Matari very conventional take. Hey, you see, he's a professor. An academic professor. Riu ndari aigira mutondo wega. Na kio kiana gia sifa. Yetuete na itua nĩ kũmathigitha. Si mnataka nikimbizana na hii watu? Si mnataka niwapeleke bio? Umesema tuende speed gani? Makuso. Nyinyi kikuje. Ngoni Ichung'Wa kiajia icio ri arajetie na thauti ta araire araririkana thirikari araririkana muthaki ucio ni mamugurire sasa baba amepigwa sabu na Riggy Ngoni. But let's see how that fits out. Na ke sabu araingira kiwanja na mahanja araingira afungite hapa na yakali agathi mwana uria wa macambiki matimu engĩ na koya sati nuthu na nania mukonyo na macambiki matimu engĩ makamena kurarako walo ro kurakara tondu marakana moneke ni mutino Nyaii sabi. Hasin.
Aya. Raia ya na 45. Maundu magietie mwana yanzi hau ri. Niko hiyo ni thi. Yoki okorora he pressure miena e. Athiri ni wasiteni yake ni horo ucio muno. You know, he was a classmate of Ichung'Wa. Aya, mathoma hamwe. At the University of Nairobi. Yes. Mathoma na Catherine Wasiti. Ni akihurire classmate ya mujuriria hari. Hebu ikarie the maikare the. Igeshonoka. Yeah. Yeah. Pressure. Does the pressure increase or decrease? Increases. Make Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. JKA imesija. Tumesija. Neure. Jora ndege makiano utinagwata gwitu. Matura ni maigi tutingi weta mothe no tuhunyireire. Ngigoma ni he mundu uga please ni gwataga idogi no. Itumeme tuigi tutugwetaga. Dogi no ni Nyandarua. Nyandarua. Oria gwetagwa there's a name. Shauri. Ile Shau. Naku nikuo gwa Karisu wa Vista. Ile Chau Pondo. Nako kwa Mushemi. Yes. Yani. Wima. Ndio. Reure. Wa Immaculate no ndo ituna make munamagia wa Immaculate ri. Has a case, but in the court of public opinion, he is exonerated. Why? Mwiki ni warugama nao. Ni urarugama nao wa Makurata. Yes. Wa Makurata ekete atiriri. Henda nga. Yaku yako thirikwa. Thirikwa ni Kangema. Ni Kangema. Na kuria mena ya Gacara Igũ. Yes. Kuria mundu gutwira gwa maĩ atambitie maĩ ma kurima. Ni kwa maraunjeire. Akimuinira kwaura. Na makimwaura uima. Kwaura. Kwaura. Na vairago vitu kwaura. Makimwaura wega gite makinegerau. Kangata. Ni akienda project cia maĩ andu athake nani. Na no maĩ mweru no mahuthagira na gwitu meku. Ngwirire siasa ire andu matire tha. Na matire goro you see marehagio wano. Riu weo maite mugunda uri urenda. Matihoragio matumatura kuica. No wega ni arehire otheri matura. Neguo. Riu Amakurata no itura riku. Ni waitura ria thirikwa. Thirikwa. Henda nga yakigurie hau ni agitemania mucii ino etagwo flat roof. Rugongo ru ni kurakinyire flat roof. Rugongo ru flat roof ni nginyu. Na vantage view ya flat roof ya rugongo ni ukaga wega muno. Ndwe flat roof ri ideally flat roof we hale group yo gorofa ya kau ya gatatu. Yes. Riu ikarete hau kundu gutairo uhori ona mutamburuko kona the interlocking spars of river Mathioya. Yes. And the horizon of Ayonda kuria Jobe na Shoi ukona mutamburuko wako okoria kainya kihai mathe mire miti yale iro ni chivo wega uthamio. Riu thina rokire riu neighbor wake ri ni arega kugia na a missing parrot. Yes, parrot ni gathuku. Ne igite tuthuku. Yes. Ni andu arĩa makoma matongagira Nyairobi akigwata ndaenda kugira na andu rũgongo rwakwa ri agure kundu kungi andu matamuwi muno kundu guthondeka a new social fabric. Riu ni akirehete gathuku keho akoretwo na kuihinda ire no tuthuku tuikara riu gakagutha nginya miaka igana. Yes. Ni tukihurukaga riu kau gakiagurite ciringi nginenge ngiri 8 gega gacui
tuthuku twi goro titu ameshonu yegoro gukira nginya mbete mucinga ni no konyoni iria irurimi no gathuku literally ungikarora taru ngithikura kwa njukire Mr. Back Gardens ni ukura ni kari rurimi na tutiria ukanya they pick their food with their hands gakaro mo is very fascinating to watch ne to levi haria tutore muthoni kwa njukire ero gathuku gakiria yes na karia grapes ito indo funny imenyo ngoro bana unless the wild ones gako iga ndungikane ni ngithambara na bebe cia mathuro kaheo bebe njua muca kweini njua yes muca kweini gagekatia gagethandurira akamethie nara duka gathuku agakandi ba makurata ri it disappeared mysteriously andu gakenji gakorwo hau hakuhe na ciaga cia nguku riu ni agia stress ri ni athia hau neighbor cio wake wetagwo gicohi gakaria agacokwo niki ni thayu ithe tuona Sauru ambururukwo ni ngometa gau Daudi na ni akinya handu cikambata obisto ni ukambata kenda kuhurukia au kenda kuhurukia Daudi kama ikeria itimu wagacia kimwira wageci mwanani akumoza kama ikeria itimu akawe yeyeci there's something they call emotional support. Yes. Yathia hau ahingura white cap yake iri. Gathuku akamwira, "Hi, how are you? God. Ajai." Akahorera. Yes. Riu gathuku nekerega kwagwo. Na kuraki la joint investigation toroni akire kindu gitagwo CCTV closed circuit television CCTV ni ciakinyire nginya rwogo ni yes urati ruvucia na kinyari maundu ta mau itingitigana thutha you see they since became affordable and nginya network giuka ki giko stable riu mundu ego haha ni kurora gwake rwogo kana nyoni no irari amuhia yes riu nyoni wa kwa investigation ni mukwa wa review wa CCTV yes urona nia gathuku ri kiria giakareire ri gikwa wa makurata kareirwo niki ni mubi wa makurata ugitambura gathuku Saddam ri Saddam ri ndengite ya makurata ngite ya makurata ito Saddam ironwo wega mukwa-ini ati tuire njaga karima ni agekego muno ni gathuku kari gathuku kau ati ria toborie karima ri yathire gethagetha wa ICC akaga-ini kayo ironwo gicomokana na gathuku na thutha wa uhoro ri gathuku kau gatiacoka kuonwo ki kuonwo ringi yes ugakimenyekana haria ringi ya kamera irakinya ri kuringana na mareka assessment ri ni marona gathuku kau gatigikorwo ke muoyo the forensic auditor yes na gwetho kienda kuronekana mathagu make magathuku yes riu gicohi ri ni akiambekete cira arihwo hathara ya gathuku ki gathuku gake yes na gathuku gakirihagio kuringana na breed age na ciugo iria gatamukaga gaka gicohi kena ciugo 17 na niko ithatu cia gikuyu kau ni ukigia goro ani karakoretwo kandikirwo mundu mwarimu wa ugabutithia kigo gabundithio ni camba boy ya kurumana gathario memory ya irumi no iwereka mukara uthaira expenses nyingi muno tone nikakira ji muno ne kigo kiu tondu kaara mundu akiyetu kiu akora Yona tumia ni mahi thagura mutungati ni mararu mone gathuku kau agecoyi mundu ayatuka iria gakirumire Saddam uyu wa makurata yes
Kesa damu akimenya nego diru nayo menya ndio. Jetayo na ndio. Weo mothi uyu. Rago tu athumu. Wataka mande wake oirwe boti no ngomerie. Take. Takapsu. Uwa kweta Saddam yake ri. All evidence points to Saddam. No ito ni arugama na Saddam muno. No amakweta. Tondu you see one gito gari. Kwina cira wa itonga na mundu utari kanya muri. The public tends to use sympathy. Yes. And sympathy of course will go to the seemingly weaker party. Yes. Ni mararia makaguga atiriri. Ngui ya wa mugrata netie gwikirwo maundu. Tondu iyo ti mundu ati ni njugi. Ninge Saddam guku itura riri no tuire wigite ogiteri ni mwiro ngorwa gwitu no kutariagirwo ni theru tondu wa ngui iriku ino ya wa makurata marauga ati Saddam ri ikinyagia theru rui erigagia theru wodi. Yes. Marauga niyo yari president campaign ya Mwangi wa Iria ya kuhitana na theru ya kuita wafule wafuledi. Riu marauga ngui iyo ndigatungio ngero na makurata atige kurihio nyoni ciake cia riera-ini. Marauga managia macira nginya maguirite mburi tondu ucio gwaikarirwo thi gwikwa atia ukininwo ukiguanirwo. Riu horo yo wa nyoni ya riera-ini ri kwanja riu haria haramarakagia ni ati nyoni iyo ni rumanaga. Nyoni iyo tirita rimwe irumite andu makihituka hau na twaiguire ri gubundithio ni kuonio ni ene kundu kuriku enyanya thini. Weka igeto handu karona njogu eka chainlink. Yes. Twaisuka gwakwa riu ndio tho nyoni iyo yarumire Saddam na Saddam ndarumagwo. Saddam arugamie na irumiria twara tungio ni ruhuhu ruriku. Tona rwithura ni mau athiri ni kuthiire mundu ucio ni ngubucagica ri akwahithite ki nyoni-ini iyo wa super. Riu mo hau ucio wake ruhuhu muthemba wa kikiroi tutingitikira wa makurata akuithio mirigo ya nyoni cia muthemba ucio. Nyoni iyo ndikomaga ni masoni kitu taramenya ni makuma rungu rwa iria ririku ona reke rio ni gukirite na kurito matia kurumwo ni nyoni. Ndi warugama na makurata na Saddam yake mararugama nake kidete marauga mundu aromuhutia na certificate ya good conduct ya Saddam ti thuku itura. No Saddam kurerwa atiriri mundu ucio arokire guku ni atige gutara maimwo arawira tora utero ne nguireku ino yao wa makurata ikinyagia theru ruwi theru ciagararaga isitiagirra kahuhia ngui igitorire iria imera inya ri na rucui rou rwa nyoni ya guturuma ri niki gia bata itura guku thiri kwa twauga wa makurata tano tena na mundu ucio rageria uka utwira uhoro wange wa nyoni iyo turamwira one time Kesho hindi akiona uru korera iganire na gokirirwo ni itura
na tairo cia tene ri tware turia tuthikuya tunini na muno rugongo agakoraga busiri kana uraino na ndiye niki icio cia tene na citia fedagan ni ciaturaga miaka mingi. They were even very cleanable. You know they were no tairo ni gukona muthemba. I'm not sure which type is which, but there is the porcelain na ici cietagwo atia aki we porcelain na the other one is which one? Which one? He cirikagio mai-inĩ citanekĩrwo na he citarikagio. Yes. He cia adhesive na cia thimiti. Yes. Ĩtona na gĩcemania nacio roguo here and there. No rũgongo rĩ nĩ tũkwenda kũruta a few advices ũhoro wĩgiĩ tairo tondũ nĩ tũraroria tairo. Kuma fenomeno ya tairo yoka. Yes. Ina iratuĩka rĩu nĩ inyagĩte muno. Yes. Na wandu rũgongo nĩ mararoria. Nĩ mararoria tondũ rĩrĩ na ithuĩ tũkũoverdo tũtionagio. Aci nĩ handũ matarahũra plasta nyũmba rũthingo rwa nja marekĩra tairo. And you see, it would be okay if it was a plain tile. No rĩu rĩ tairo ĩrĩa wĩkĩrĩte floor na baranda rĩ no wambatia rũthingo nayo kwanje coke koro nĩ yaihũa. Yes. Rĩu we araihu no ecie nyũmba nĩ kĩondo. Tairo andũ nĩ mararoria biũ na wameka wa rũgongo rĩ ndiũ nĩ ũramonirie kunanga tairo. design ya tairo nyunĩku magia twĩtwo pici na tũcicio. kĩũndũ kĩu gĩũkĩte kabururu karedi kanũ mĩhĩrĩga ta naite bo ka white ona kĩmbu kĩngĩgwa hau no kĩringĩkire kĩrigo gĩkũra rangi ũrĩkũ. Tairo rĩ andũ nĩ mararoria biũ kũroria umenya tairo cia rũgongo cia mbira igĩũka makanitha nĩmo mambĩrĩirie gwĩkĩra tairo cigĩcoka igĩthiĩ mabiacara maya manene. Before now they went to homestead. Kwanja he tairo ĩho ĩkĩragwo utĩri na kanitha na tairo ĩyo nĩ ĩkoragwo very busy. Ĩyo ĩho itina rũbururu rwĩho. No, it's very busy. Heavily busy. Kwanja kanitha tondu ikiri nene. The service area. The service area is huge. Yes. No, that thing is busy. And it is white and blue. Blue jamu. Nĩ busy oru. Ona ngĩmĩrora ũguo cumbaĩte rĩ nĩ kwĩya kĩndũ gĩtagwo optical illusion. Yes. Wona atĩ rainĩ nĩ tũmaga meciria manoge. Ndĩrakwĩra tairo rũgongo nĩ irarorio mũno ĩkũrorio proper. Ũrakora tairo o ĩrĩa ĩ nyũmba no wagucia baranda no kagucia gacira ga gũthiĩ nginya nyũmba-inĩ na tairo o ĩrĩa. Woe unto you. Yes. Woe unto you. Yes. Wekire ĩyo ya mahũa. Yes. Na nĩ kũrĩ imwe ibatara gũbangwo rĩu na gapatani nĩgetha ihũa rĩgeme. Yes. Cemania na mũndũ age kũrĩ machi wega. Ũtaramenya atĩ ndĩrĩgomanagio okorwo nĩ njata rĩkauma rĩ njata ũgakora ihũa rĩ rũhonge rwĩ kũrĩa. Na kwĩ ingĩ nacio ciũkaga cia riko ciĩna utensils rĩu ũkoraga gathuburia nuthu gakombe kandathi harĩa tondũ ndĩraigirwo design ĩyo ciganagĩrwo no cikaruta gĩkombe kĩu cikaruta seti ng'ima. Kwanja rĩu ũhoro wa idea rĩrĩ atĩ okorwo nĩ nyũmba ya 3 bedroom rĩ o rumu na tairo yayo. Like a hardware. Looks like a go down.
na ndoro go tu very adventurous na tairo muno ona fundi ni akwira ati dress is not to create plain tile ni waraka nego wako hayo turoya kwa miano ndona tairia wa mangereka gwikira icio nicio ndirenda na tairo yo ri yuka floor ha open kitchen ri no yo counter na ne tairo taro meke taro thingo ini ri ona gacagathi yake geto geko ri gatige ya grip ne nyoroku no kaja ukaranga iga hua oiwa tathiri veire dirija ini Tairo ri umenya ginya NGCDF ni rekira tairo mathukuru. Yes. Kwaje icio cia mathukuru cio ira arorio. Na ro brown ni rweho. Eteri keho. Urahenia. Well, is a good na ni hure kagaraithi muno. Na ukahota ku maintain flow hida inene. Especially ici porcelain ici ciko ihana kauro. Yes. No tairo. Mwaje kira ginya meharate ini. Yes. No ako atiro re muharate no nyumba. Toti anini twekira tairo ikombe. Na ngari furo. Ona koragwo tairo flexible tungikirite etote ngari ya Monica. Jitu ari. Yes. Ona matatu cia rugongoro nimekwanjia gwikira tairo. Yo ne cia kirio ga ceiling kana ga caina. Na jeep samu no marecirio ria mangikira. Yes. Ore ingira ngari. Wakora ina ndumbu to tairo citagwo ndumbu. Ndi ya ndoro. No to nyihia rangi kido. Tairo ni njega yo. Color block. Kwani okora kanitha mwena o ne bururu pattern mwena o giragwo ne bururu ha ta tigekiro kihwa ringi ria brown walk we no hari yo he brown yeho gitiri kiho. Yes. Kiri ihwa ringi. Yes. Na ndimenya no arehire rugongo kange maburoti kiyuire kuo. Ndimenya no arehire ihwa riu rugongo. Mundu le wa ipoti ya tairo yo alikafunga. Very busy. Isi wane twana na tiri wako. Wa rugongo. Igia giko. No reke tuge ni nyingi. Ni nyingi. Yes. Ni nyingi.